atĩ nĩ nginyagia andũ arĩa makoretwo magĩkuruhanio na ciĩko cia ngukumio mahũrwo na kana makorwo magĩtũngio ihera rĩa kweherio thirikari-inĩ. Nĩ harĩ ũiguithanio gatagatĩ ga thirikari cia mabũrũri maya merĩ, na harĩ ũiguithanio ũcio nĩ gũtigĩrĩra ona indo iria cingĩkorwo iboretwo gũkũ itigũthiĩ kũhithwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na njĩra hitho. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtie ũhoro ũyũ kuma karatathi-inĩ ka mbere nginyagia karatathi-inĩ ga kerĩ, na harĩ na mbica ya mũgathe William Ruto arĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi wa White House hĩndĩ ĩrĩa merĩga gũcemania na president wa kũrĩa Amerika Joe Biden ica ikuhĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Andũ arĩa makuruhanĩte na ngukumio ĩgiĩ cukari kũrĩa rũhonge-inĩ rwa KEMSA nĩ makoretwo marĩkĩtie gũikio nja. Rũgano rũu rwĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ, no rĩu twathiĩ kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK tũkĩmũrĩkia ũrĩa wĩgiĩ thogora kana thũgũrĩ ya mbeca iracenjanio. Mũthikĩrĩria, tutanamũrĩka mbeca ũririkane wĩ mbia-inĩ ithaa rĩa thaa ĩmwe, M-Pesa paybill number 727272, ithaa rĩa thaa igĩrĩ wĩ mbia-inĩ na ithaa rĩa thaa ithatũ wĩ mbia-inĩ, wĩgũrĩre tigiti ya rĩu. Nayo euro ĩrĩ ciringi 148 na thendi ithano sterling pound nĩ yongererekete ĩ ciringi 170. Dola ya Amerika ĩ ciringi 137 na thendi 9. Ũguo nĩguo gũikaire, na rĩu ndahiũka ĩmwe kwa ĩmwe.